Tugithina mbere tobe tugutware kure matureni tugutware kaunti-ini ya Kiambu mwena wa Gatundu tunyitana maundikitwo moro gwitwo Weru wa Mwangi tucoke twithina mbere na ndereti ino Weru Mwanya mwiroreri wa Inoro TV uranyamukire mwe kuma igoti-ini ria Kamwangi na guko ni Gatundu ya Rũgongo na ndina munyaka wa muthenya wa umuthi gukorwo nyitanire na mucirithania munene wa igoti riri na tugukorwo tugithurima maingi kana kwaririria maingi mega maini na ngucanio cia migunda na mheshimiwa karibu sana thini wa mitambo ya Inoro TV no twire atiriri kuringana na uria ukoretwo ukiona ri niki gikoretwo gigicungiriria ngucanio nyingi muno cia migunda guko mwena wa Gatundu ya Rũgongo. Mathina maingĩ megiĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Gatundu ya Rũgongo marehetwo nĩ andũ kwaga gwĩka succession kũrĩa andũ matamenyaga mũgũnda wakwa na title yakwa nĩ ĩno na nĩ ũndũ wa ũguo gakora kwĩna mathĩna maingĩ ta ma boundaries to boundary ndĩngĩ define succession ĩtekĩtwo kwĩna mathĩna ma mũndũ kwenda kũmenya nĩ handĩrĩmaga ũkona nĩ kũrĩ na ngucanio kuria mundu arenda kuriha mahaha no ni arero ndakarime haria neyo no ituike ya gututhikanio muno makiria angikorwo andu no metekire gwika succession. Ni tukoretwo tukiona mathina maingi maria makoragwo makiumana na uhoro wigie ngucanio cia migunda ta maundu ta ma defilement bara cia kimucii hihi ungiuga kihonia ni gikoretwo gikioneka na gikiro kinene magoti-ini? Igoti-ini maita maingĩ no twage kuona kihonia kia macira ma migunda gitũmi nĩ tondũ igoti no rĩkorwo rĩtakũmenya ũrĩa mũikaranagia mũciĩ na nĩkĩo macira maya tu encourageaga tuhũthĩre ũhoro wa ADR ta mediation ona gũthiĩ gũikara na cibũ kwaranĩria mbere ya andũ marehete macira macio igoti-ini. Kĩũria kĩu kũria ũrĩa succession ĩngĩkwo na mahinda maingĩ nĩ tuona succession tarĩ ũndũ mũnene kana ũndũ mũritũ no succession ti ũndũ mũritũ kĩrĩa kĩbataranagia tu nĩ gũkorwo na death certificate ya kuonania atĩ ti-itherũ mũtigaire nĩ arĩkĩtie gũthiĩ ningĩ family ikare thĩ ĩthiĩ gwa cibũ mandĩkĩrwo introduction letters nĩ kũrĩ fomu cioyagwo na ikaihũrio na no nginya mũ decide administrator no rĩrĩa mwatuĩka akũiguana no mũthiĩ igoti-inĩ na marĩhi ma igoti ti manene ũguo andũ meciragia na mwathiĩ nĩ mũkũheo letters of administration administrator thereafter that is after gazettement yekwo na gazettement onayo ndĩrĩ goro ũguo andũ meciragia no wega kũgeria kũmenya nĩ mbeca cigana na nĩguo mwanjie process ĩyo no angĩkorwo mũtigwĩtĩkanĩria kũrĩ ũmwe rĩngĩ ũkũigua tarahinyĩrĩrio nĩ twendaga gũtũmana mũthiĩ mediation mũikare thĩ tondũ nĩ inyuĩ mũĩ kwanyu mũikaranagia atĩa mũngĩremwo ningĩ nĩ kũiguithania na mũiguithania nĩ mũgũgĩũka igoti-inĩ na tũkũhũthĩra watho wa succession kugaya indo icio kuringana na ũrĩa watho ugĩte. Okay. Nĩ ngatho mwiroreri wa Inoro TV no akĩigua kuma kwĩ mucirithania wa igoti inene rĩa Gatundu wa Gĩcingũmi akiuga atĩ ti macira mothe ma migunda magĩbataire gũkorwo makĩarĩranĩrio na kũnja na kũngĩkinya handũ andũ makorwo nĩ maremwo nĩ kũiguithania hau niho igoti rĩingagĩrĩra na gũkorwo rĩgĩtũmĩra watho nĩgetha gũgĩtigĩrĩra o mĩena yothe nĩ yagĩkorwo ĩgĩkinyĩrwo nĩ kĩhoto kuma gũkũ Gatundu ya Rũgongo handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku niĩ njĩtagwo Weru wa Mwangi. Thengio mũno Weru wa Mwangi nĩ gũtũmenyirie uge